Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Ni urairio ni Mwathani na ni watindio ni Mwathani. Ni umenyereirwo ni Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na gikeno kia Ngai witu gigakorwo gikingi muno iguru riakwa. Na Ngai witu ni aheaga mundu thayo na akahe mundu gikeno na kuri aria metainwo nake. Mwathani arogocwo. Rucini rwega ni njui Ngai witu ni egutureithia na ni egututungata na ni egututuga maundu-ini mothe. Njitagwo Bishop John Githire na turatungata thiini wa kigongona giki gia Theophilus TV kiria Ngai witu anjihokeire rucini ruru mathaa-ini maya ma thaa 10 nginya ithaa ria thinacara. Na ni tondu wa wihokeku wake ni njui Ngai ni ekuhotithia na ni njui Ngai ni ekuhe ugi muingi muno. Na ndirarikiri kumenya gutiri kindu kiritu ta thu. Thu ni kindu ugwati muno na thu ndumimenyaga. Thu ni murianagira nayo, ni munyuanagira nayo na ni mukenanagira nayo ona ndikumaga ikinya. Mwathani arogocwo. Na ndirona thu iria yari nene muno wira-ini wa Ngai na iria koretwo inene muno wira-ini wa Ngai ni Saitani. Na thu iria yanenehirie rugendo muno na ikirehie rugendo na Jesu Kristo ni Judasi. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuteithia na turirikane na tweheranirie na thu cia mithemba yothe. Tutanaingira utungata-ini wa muthenya wa umuthi wi karibu sana thiini wa kigongona gia Theophilus TV uri bururi-ini wa Kenya na aria mari mabũrũri-ini ma nanja mabũrũri matiganite. Andu aria manjui na aria matanjui, aria manyendete na aria matanyendete, mwi karibu sana nigetha tuigue na turianire kiugo kia Ngai nigetha tugayane mugate uyu wa muoyo. Mwathani arogocwo muno. Na tutaneka uguo ngwenda twambe tuingire ihoya-ini na twaingira mahoya-ini Ngai witu atutongorie maundu-ini mothe na Ngai witu akorwo ari hamwe na ithui na tunyite guoko ari guo ni tondu ni Ngai mwagiriru. Ni wega ni tondu Ngai witu ni amwarahurite na Ngai witu akamuhe kanya na akamwitikiria gukorwo twiho hamwe na inyui utungata-ini wa mahoya ma rucini. Twambagiriria thaa 10 na tukarikia thinacara ya rucini exactly itegukiria na itegucererwo nikio gikoragwo gigikeno giakwa. Mwathani arogocwo muno. Rekei tuhoe. Watwarahura nigetha tugwite Ngai witu. Watwarahura nigetha tukwambararie we muthamaki wa thamaki. Ndahoya uiguirire ngoro ino yakwa tha ona meciria makwa maiguirire tha. Mwiri uyu wakwa uiguirire tha ona uturo wakwa uiguirire tha wi moko-ini maku Ngai. Thino Ngai kigongona kia matu-ini nditwendeire maundu mega ni twikite thu ni tondu wa uhoro uyu mwega. No ngagutia na ngagukumia Mwathani ni tondu ni ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe ni tondu ni uri tha. Uhotanire na unyite guoko ariwe na nigetha Ngai kigongona kia matu-ini ihote kuruta wira uyu waku. Ni njui thu nene ni ikoragwo iri andu a nyumba ya mundu. Ni njui thu nene ni ikoragwo iri murata wa mundu. Ni njui thu nene ni ikoragwo aria murarutithania wira nao. Ni njui thu nene ni ikoragwo aria muciranirwo nao na aria mutuitwo kundu kumwe kana aria mwetanitio nao maundu-ini mothe. No thu nene ya kiugo giaku ni Shaitani. Ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki. Ni tondu ni uguturuirira kuri thu ya kiugo giaku. Ni uguturuirira kuri thu ya utungata uyu waku thiini wa ritwa riaku riria itheru na riria hinya. Tweiga moko-ini maku rucini ruru Mwathani turi athuri na atumia na anake na iritu. Ngai kigongona kia matu-ini ona ciana cia ngenge. Twiho tugikwira we niwe Ngai witu. Theria ngoro ici citu tugutungataga na ngoro theru na meciria matheru hatari undu tutitikanĩtie na tugakenio niwe muthamaki Ngai wa iguru ni tondu ni utureithagia ona ni utumenyagirira ni utwarahuraga Ngai kigongona kia matu-ini na ndurekaga tucererwo. Ritwa riaku rirotugira. Utungata uyu muthenya wa umuthi ni muthenya wa keri na ni tureririria Ngai kigongona kia matu-ini utamburukie guoko gwaku gwatha utwarane hamwe na ithuĩ na tondu ni uri hinya Mwathani wigocithie na wionanie
tondu ni uritha muthamaki wa thamaki Ngai kigongona kia matu-ini njiuririria na wega waku no tugi waku mwathani meciria ma thi ino Ngai kigongona kia ma na mibango ya thi ino twitigithukanitie namo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu ndamahitha guoko-ini gwaku ona niĩ ndehitha guoko-ini gwaku njũĩ nĩ ũtorania waku kũndoraniria wega waku reke ũnjigane kiugo gĩaku reke kĩnjigane na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Mwathani arogocwo mũno. Wĩ karibu sana, ndenda tuthie na mbere na mahoya na nĩ twakiambĩrĩria na mahoya na tũtanaheo rwĩmbo nĩ kwenda ũndirikanie tũrathomete ibuku rĩrĩkũ ira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ngwĩre na tũrakinyĩtie verse 5 nĩ ibuku rĩrĩkũ tũrathomete mũthenya wa ira tũkĩambĩrĩria mahoya maitũ ma rũcinĩ mũthenya wa ira. Bwana asifiwe sana. Ndikana nĩ mũraririkana ibuku rĩrĩa tũrambĩrĩirie narĩo mũthenya wa ira na tũrauga no tũgũthiĩ na mbere na mahoya na ibuku rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndirikanie na ibuku rĩrĩkũ nĩgetha tũthiĩ na mbere tondũ nĩ tũrathaithire Ngai etĩkĩre gũtambũrũkia guoko gwake atũrute mathĩna-inĩ marĩa tũrĩ namo. Ngai atambũrũkie guoko gwake etĩkĩre kũnduta ruo-inĩ rũrĩa ndĩ thĩinĩ waruo na angĩkorwo ruo rũrũ ndĩragerera thĩinĩ waruo nĩ tondũ wa mwathani Ngai etĩkĩre kũhonokia Ngai etĩkĩre kũngũra Ngai etĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha nawe ruo rũrĩa ũragerera thĩinĩ waruo Ngai etĩkĩre gũtambũrũkia guoko gwake thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku ũmũnyite guoko. Nĩ ndakena Samuel Gĩtaũ nĩoiga nĩ Mathayo 8 ĩni Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega gatagatĩ-inĩ ka ruo rũrĩa ũragerera thĩinĩ waruo gatagatĩ-inĩ ga thĩna ũrĩa ũragerera thĩinĩ waguo tũrerire Ngai na tũrathaitha Ngai etĩkĩre gũtambũrũkia guoko gwake nĩgetha tũrute thĩna-inĩ ũyũ na nĩ kiugo kĩraneneheire ngoro cia andũ aingĩ mũno na ndĩramaka nĩ kũmenya ona gũtirĩ kiugo ndĩramakire mũno reke ndĩmwĩre ũhoro wa ma gũtirĩ kiugo kĩrĩ kĩahandĩrwo mbegũ nyingĩ ta kĩu. Mwathani arogocwo. Ndĩrauga no nginya njĩke ũndũ ona ndirecirĩtie ũguo na tondũ nĩ Ngai wĩtaga mũndũ na nĩ Ngai warahũraga andũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ndĩrenda na njĩra nguhĩ na tũkũingĩra mahoya-inĩ hamwe nawe tondũ nĩ twahoya mahoya ma kwambĩrĩria tũgĩe na ihoya na tũingĩre thĩinĩ wa Mathayo 8 kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka namba 5 na tũtigũcokera na kũu. Bwana asifiwe sana. Na namba cia harĩa kĩanda-rĩ nĩ 112. Mwathani arogocwo. Rekei tũthome. Na arĩkia gũtonya Kaperinaumu mũnene wa athigari 100 agĩũka kũrĩ we akĩmũthaitha. Mwathani arogocwo. Nũũ ũcio? Nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Atĩ arĩkia gũtonya Kaperinaumu mũnene wa athigari 100 agĩũka kũrĩ we akĩmũthaitha. Aramũthaitha atĩa mũnene wa athigari? Akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ndungata yakwa nĩ ĩkomete nyũmba ĩrwarĩte mũrimũ wa gũkua ciĩga na nĩ ĩhĩirwo mũno. Kĩrĩa gĩatũma ndeng'erie haha nĩgetha tũnyite ũhoro ũyũ wa gũkua ciĩga. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ atĩ na nĩ ĩhĩirwo mũno. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana makayagĩra na mahang'agĩra ndungata ciao. Mũthigari ũyũ-rĩ arahang'ĩra mũndũ wake wa wĩra na arathiĩ kwĩ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na thĩinĩ wa itũũra rĩa Kaperinaumu mũthigari ũyũ agĩthiĩ kũrĩ Jesu Kristo akĩmwĩra, Mwathani, Bwana asifiwe sana, ndungata yakwa nĩ ĩkomete nyũmba. Ũguo mũthuri ũyũ-rĩ ndakenaga nĩ mũthigari ũcio wake kana nĩ mũndũ ũcio wake wa wĩra gũkorwo atarĩ wĩra-inĩ na gũkorwo atekũmũtungata. Ũguo yarĩ ndungata ĩmwe ya iria njĩhokeku. Wanakorwo na ndungata ciaku ũraruta wĩra nacio no aingĩ maihũrĩtwo nĩ ũhinga na ũtunyani. Wanakorwo na ndungata nyingĩ wanakorwo ũkĩruta wĩra nacio
uri wa kwendia mabuku, uri wa kwendia misumari, uri wa kwendia indo irio kiendagia, no ndungata iyo yi hau ni kumitureini uramitureini uriye gukuia no ria rucio ikahingura wira exactly to cio. Mwathani arogocwo muno. Ndungata cianaga kwihokeka, ndungata ciana korwo cikiaga kwihokeka ari na reire witu, no mundu uyu athire kwi Jesu utuku akimwira Mwathani, Bwana asifiwe sana, ndungata yakwa ni ihirwo muno, ndungata ino yakwa ni ndwaru muno, na riu ri murimu uria arwarite ni murimu wa kungirangira, ni murimu wa gukua ciiga. Bwana asifiwe sana. Na ndimutigirie atekuigua wega, na ni munene ithe ndwathoma waigua riu ari munene wa athigari igana. Uguo ri ndungata ino ri yake ri ni amuiguithagia uru, ndungata ino ni yaririirio ni gitonga giake. No ukorwo we ndungata njathiki rucini ruru rwa muthenya wa umuthi ati no wariririo ni gitonga giaku, kana no ukorirwo agukuaga ta mwikuwirwo. Ni kuri andu makuagwo tekuwirwo, no muraruta mundu na wabici imwe. Are your brother, are your sister, are your cousin, are your brother in law, are your sister in law, are your little brother, aragukua ta mwikuwirwo, tondu ni akoragwo akimenya na ng'ani angiona hakung'auraniria no ang'auranie. Mwathani arogocwo. Ni andu igana, ni atumia igana mathiirirwo, ni atumia igana mathiirirwo magatunywo wira ni masista mao na magatunywo nginya thuri mari biacara-ini. Mwathani arogocwo. Ni athuri igana mathiirirwo magatunywo mawira ni atumia ao na ciana ciao, makang'auranio na maraturite me ndungata cia muthuri ucio, maraturite me ndungata na ngombo cia kambuni iyo. Mwathani arogocwo. Ugakoraga maundu mothe ni magaruranirio ari na rithe witu. Ni micii igana igaruranitio ni ma sisters na ma cousins, ni micii igana tigaruranitio, ni micii igana tigaruranitio ni ma nieces aria mugitaga niece. Mwathani arogocwo. Ni maundu maigana atia tuiguite na matumaya maundu maritu muno na maundu mena thina muingi muno. No mundu uyu ni tondu wa wihokeku wa ndungata ino yake akimenya mundu uyu wakwa na tondu ni murwaru na murimu uyu wa gukua ciiga ni murimu wa stroke, ni nguthie kumuthaithanirira kuri Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Umuthi uyu andu aingi marathie keheri-ini guthaitha Ngai eherie ndungata iria mararuta wira nacio, ni tondu wa roho wa uhinga uria wi makambuni-ini, ni tondu wa roho wa rumena na kinyararo uria wi makambuni-ini. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na andu ti aritu, andu ni ogi muno na andu ni ogi muno, ndungihenia andu. Bwana asifiwe sana. Riria gwi gikeno gwaku ni kumenyekaga, riria gwi thina gwaku wira-ini ni kumenyekaga, riria kwiruo ni kumenyekaga. Ni atumia igana muthenya wa umuthi mararira maithori ni tondu ni maingatwo mawira-ini ni athuri yao, nigetha athuri yao marehe airitu aria mandikite na makaheo madaraka. Bwana asifiwe sana. Tauda na kesi ya mwiritu umwe, ona ndirakiuga ni tugithoma maandiko maya. Mutumia umwe akehokera mwiritu na makamwihokera na muthuri wake duka, na ni duka imwe nene muno ndikwaria uhoro wayo, ndukae kumimenya muno. No mutumia gicoka guthitukira okire kuri ni utuku ta Nikodemu, agiuka akijira mwiritu uria twehokeire wira wakwa, mwiritu ucio ni moyanite na muthuri wakwa na aigeirwo duka nene gukira ino ndi nayo, aigeirwo duka nene. Na hore mwiritu ucio kimuria tukiiga duka ri wariku. Bwana asifiwe sana. Ngigie nda ino ya muthuri uyu waku ri wariku nikiwekaga haya na ni ruo runene na rurakuria uguo ri ni mundu waku wa wira. Bwana asifiwe sana. Ni mundu wandikite mwaka wa mbere wa keri wa gatatu, ukamutraini wira, ukamutraini maundu mothe na ukamwihokera maundu mothe, no agakoragwo ni atuika thu. Uguo niguo Jesu atrainire mundu ugwitwo Judas, nigetha Jesu atorie giti-ini gia thamaki, niguo atrainire mundu ugwitwo Judas. Judas gutire training ona mo ya Jesu Kristo ataingirire ari na rithe witu. Bwana asifiwe sana. Gutire training ona mo Judas ataingirire, na gatagati-ini ga training ino ya Judas maundu mothe makirika, no Jesu akimenya hari kindu itekureka Judas kimukinyirire ni tondu wa uhinga wake, ni tondu wa wara wake, ndathire grade ya roho mutheru. Mwathani arogocwo. No ndungieciririe
Judasi no akinyirire ihinda rĩa gũkunyanĩra Jesu Kristo ndũngĩeciririe. Bwana asifiwe sana. Mutumia ũcio ararĩraga irangari gũrũ nĩ njĩki atĩa rĩu, nĩ ndĩmũgirie maithori kana nĩ njĩki atĩa ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo nĩ aregera kanitha-inĩ, nĩ aregera oiga niĩ ndigũthiĩ, ndirĩ kũndũ ngũthiĩ, ndiraigua, ndiũĩ gwĩka atĩa. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ĩyo ahũrĩte nduka mbica, na andũ gũtikĩagaga mũndũ wa gũkũiyĩra thiri, agakĩhũrĩrwo mbica nduka, mũirĩtu akĩendia, mũthuri akĩmũbangithia. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake ũrarĩra, ariũ na ithe witũ, aingatirwo wĩra wa rũgama. Woi, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Either ũkorwo wĩ mwega kana wĩ mũũru, no ũrĩgiwo. Bwana asifiwe sana. Ũngĩ nake na nĩ atumia maragerera ruo-inĩ rũrũ mũno. Ndiũĩ kana hihi Ngai witũ Ngai agĩtũteithia arũme na atũteithie mũno na atũrũĩrĩre mũno. Na kĩrathimo kĩrĩa gĩgĩakwa gĩtigũthiĩ na mũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka nduka maigĩte nene mũno harĩa Monyo Road, nduka ĩkĩrũgama na ĩkĩthakara mũno na ĩkĩneneha mũno. Woi, o rĩrĩ thamaki wa gacĩra rĩ, mũthuri acenjie ngari ya mbere ya kerĩ ya gatatũ rĩ, mutumia ũcio akĩingatwo arendia nyeni Gĩthũrai. Mutumia wagĩraga indo China, Dubai, mena mũthuri wake. Nĩ roho rĩkũ ũyũ ũraingĩra? Ngai ũyũ nĩ egwĩtĩkĩra gũtũhonokia maũndũ-inĩ maya twĩ thĩinĩ wamo. Rĩu thikũ ici rĩ timu rĩ, ona ndũngĩhoka you brother, ona ndũngĩhoka nginya your sister. Mwathani arogocwo. Ndũngĩhoka mũndũ, tiga twĩhoke Ngai rĩ, atũtambũrũkĩrie guoko gwake atũrute ruo-inĩ rũrũ rĩ. Nũ ũngĩ ũngĩhota gũtũruta ruo-inĩ rũrũ Mwathani? Cena njoki ta njĩra. Nũ ũkũhonokia atumia aya? Nũ ũkũhonokia athuri aya? Bwana asifiwe sana. Ndĩna kesi haha ni ũyũ nake nũ? Ũcio no gĩthire wanyu, mũtikamake. Ndĩna kesi haha. Bwana asifiwe sana. Mwanake agathiĩ akagũra kamũciĩ na agakabanici wega, na arĩkia gũkabanici wega. Bwana asifiwe sana. Arĩkia gũkabanici wega, ũthikĩrĩrie mũno, na mekĩte ũhiki mũtheru mũno, wĩna gauni ĩna nginya gĩtĩro kĩnene mũno kiumĩte gũkũ kĩaraganĩte, nĩ mbica aranyonagia kanitha-inĩ. Ũhiki wĩna tĩro ndũgathake naguo, gĩtĩro kĩu nomenya kĩana peacock. Rĩu aranyonagia kaja no ũhiki ũcio ũrĩa warĩ mũnene, no ngakenera Ngai tondũ nĩ mwanake wĩna tha cia Ngai na ũnene wa Ngai. Agĩkiuga rĩu haha rĩ, nĩ twakĩgĩa kamũciĩ, nĩ twakĩgĩa tũmaica, nĩ twakĩambĩrĩria wega. Thutha wa mĩaka 4 akorire kĩratũ gĩake gĩtirĩ kuo, agĩkora thogithi ciake nĩ ciaga kĩratũ. No ngena mũndũ ũraiya kĩratũ erebo igũrũ mũno ũhoi-inĩ wa ngoma, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Agwa aya nyinyi maiyaga nguo cia thĩinĩ na njuĩrĩ, no ona njuĩrĩ merebo igũrũ mũno, njuĩrĩ ici cia mĩtwe. Na nĩ wega ndĩmwĩre, ona ũgĩthiĩ saruni menyagĩrĩra mũno, no kahoera njuĩrĩ yaku mũno. Bwana asifiwe sana. Agĩcoka gũikara akorire nyina wa mũirĩtu, na mũirĩtu nĩ magarũrire kaploti kao haha Juja, gake haha Juja, ona nĩ gũtheka thekire. Na mena kana gaka, mũirĩtu nĩ amũtunya kaploti, nĩ amũtunya kaproperty na magarũra, na nyina wa mũirĩtu oya rũni na kaproperty. Bwana asifiwe sana. Gũgĩcoka gũtuĩrio, ona kana gaka mwanake ararĩra ti gake. Nĩ mageretie kũingĩrĩra maũndũ-inĩ ma bengi, magĩkora nĩ maremwo. Ta njĩra mũtumia akĩnyitana na mwarĩ nĩgetha manyarire mwana wene.
tũgwĩka atĩa? Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩwe gũtambũrũkia moko oke atũthare ũgwati-inĩ ũrĩa arona twĩ thĩinĩ waguo. Ngai ũyũ tũhoyaga niwe ũgũtambũrũkia guoko oke agũthare ũgwati-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo. Ona mwanake waku akorwo nĩ ahikanĩtie mũhoyagĩre Ngai mũno, mũirĩtu waku akorwo nĩ ahikĩte mũhoyagĩre Ngai mũno. Mahoya, rekei tũtũũrio nĩ mahoya, nĩguo ndĩrenda kuga. Tũtũũrio nĩ mahoya, Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Mwanake ũcio aranjĩrire kiugo na ndĩretĩkia. Aranjĩra rĩrĩa amenyire kĩratũ gĩake kĩa mbere nĩ kĩora, athiĩra mami wao mũmũciari, agĩkorwo mami wao nĩ mũthairi Ngai, akĩmwĩra mwanake wĩbange, tondũ rĩu nĩ kwaritũha, tondũ kwambĩrĩria rĩrĩ kũigua na mbeca nĩ ciora. Mwathani arogocwo. Aranjĩraga ekaga shopping ingĩrĩtio ngari iroretio kwa mũtumia, na nĩ ũgwati mũnene mũno kũnyarira mwana wene. Nĩ ũgwati ũterĩtwo kuua kĩndũ kũu nĩ kũiya, nĩ ũici, hiyo ni wizi. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa erirwo nĩ nyina ebange, makĩfast thikũ 3 na nyina, na makĩhoya mũno, na thutha wa ihoya Ngai agĩtambũrũkia guoko agĩthara mwanake. Nĩ arĩ na tũbeca igĩte, akĩrwo nĩ nyina, mbeca icio wĩna cio nĩ kũgũ-support. Wĩcirie ũndũ ũrĩa ũngĩ ũgwĩka, no ndũkareke ũndũ ũcio ũkĩrĩ hau. Mwathani arogocwo. Tarekei ndĩmwĩra nĩ kũritũ, to kwĩ maũndũ maingĩ mũno mwanake ũcio aranjĩrire. Bwana asifiwe sana. Agĩcoka kũmenya nginya tiwe ithe wa mwana, nĩ kũmaka aramakire. No hiki warĩ mũtheru. Reke ngwĩre ũhiki, ndĩrakwĩra wĩtĩkio warĩ mũtheru, ũthiki ũyũ mĩne wa njikũrĩ warĩ nginya na neti ya gĩtĩĩro na gũkũ. Na mbara iria cikuo nĩ nditũ, nĩ nditũ ari na rĩthĩ. Na ndĩraria maũndũ marĩa njiguaga na marĩa mũndehagĩra. Perpetual Kasaro iga 7 meters. One rĩu no akĩona gĩtĩĩro kĩu. Aranjũrithia atĩrĩ, we bishop, tondũ athuri nĩ makĩaragia, ũkĩrora mũirĩtu no wĩcirie no aciare mwana nja ya kĩhiko. Ngĩmwĩra ũyũ arakĩoneka mũhonoku agathira, ũyũ akĩrĩkĩtie kũhonoka. Bwana asifiwe sana. Ũyũ ahonokete ndũngĩtua cira. Mũthuthuria wa ngoro ici rĩ, mũmenyereri wa ngoro ici nĩ Ngai. Ruo rũrũ ciana iragerera thĩinĩ wa ruo nĩ ruo rũnene. Ruo rũrũ athuri maragerera thĩinĩ wa ruo nĩ ruo rũnene. Ruo rũrũ atumia maragerera thĩinĩ wa ruo nĩ ruo rũnene. Gũtirĩ mũndũ ũrehoka ũrĩa ũngĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩtetera ũrĩa ũngĩ. Korwo nĩ to mũthĩ ũyũ ndungata yaku ĩrware, aingĩ aitũ na aingĩ anyu ona toko mũngĩhoya ndagacoke wĩra, tondũ ũrĩa kũnyarirĩte. Mwathani arogocwo. No thaitha Ngai no tambũrũkie moko maku, wĩre Ngai toguo watambũrũkirie guoko gwaku ũkĩra mũndũ ũcio warĩ na mango, nĩ ngwenda honio ũthere. Ngai ũyũ nĩ egũtũtheria ngoro ici, Ngai ũyũ nĩ egũtũtheria meciria maya, Ngai ũyũ nĩ egũtũtheria, Ngai ũyũ nĩ egũtũthara ũgwati-inĩ o wothe. Ũyũ nĩ mũndũ wa wĩra ũrathĩithanĩrĩrwo nĩ gĩtonga gĩake kũrĩ Jesu Kristo. No mũndũ ũyũ aruti a wĩra nĩo matuĩkĩte mĩgarũ wĩra-inĩ, nĩo matuĩkĩte akũrĩa ng'ũrũ kambuni-inĩ, marori ũngĩgwĩte. Mwathani arogocwo. Anake nĩo mararuta rũraciari ao makambuni-inĩ, airĩtu nĩo mararuta rũra wa nyina mĩciĩ yao. Kwĩna ruo rũnene ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũrabatara kiumia gĩkĩ Ngai atambũrũkie guoko gwake atũnyite na atũthare.
mwathani arogocwo ati narikia gutonya Kaperinaumu munene wa athigari igana agĩũka kũrĩ we akĩmũthaitha 6 akĩmwĩra atĩrĩ mwathani ndungata yakwa nĩ ĩkomete nyũmba ĩrwarĩte mũrimũ wa gũkua ciĩga na nĩ ĩhĩirwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ndungata yakwa ũyũ arakaĩra ndungata yake nake akĩmwĩra atĩrĩ nĩ ngũka ndĩmĩhonie. Bwana asifiwe sana. Jesu nĩ aroka kũhonia ngoro citũ. Jesu nĩ aroka kũhonia meciria maitũ. Mũrũ wa Ngai nĩ aroka kweheria ruo rũrĩa tũrĩ thĩinĩ waruo, no thengie ruo rũrĩa rũngĩtũhĩnga mũthamaki wa thamaki rũkagĩria tuone muoyo wa tene na tene. Kwaya gũkorwo nĩkĩo ngero cingĩhĩte thĩinĩ wa mĩciĩ, kwaya gũkorwo nĩkĩo njũragano cingĩhĩte thĩinĩ wa mũciĩ, na andũ no kũhithĩrĩra marahithĩrĩra maũndũ. Nĩ tondũ mwanake nĩ agerithirio ruo-inĩ nĩ famĩlĩ ya mũtumia, mũtumia nĩ agerithirio ruo-inĩ nĩ famĩlĩ ya mũthuri, mambĩrĩria kũiga tũgũkũ na tũmatumbĩ tũgakorwo twĩna wenji no kũrĩ thĩinĩ wa famĩlĩ. Ciana iria iciarĩtwo kũu nĩ ruo na nĩ thĩna. Kĩrĩa kĩroneka hakuhĩ kũnina thĩna ũcio nĩ banga na kahiũ. Mwathani arogocwo. Andũ makagera na ngero. Gũkahandwo kĩgongona kĩngĩ kĩritũ mũno kĩa ũragani na kĩa ũiti wa thakame. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai witũ tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai witũ tambũrũkia guoko gwaku tũnyitio tũthare nĩ tondũ wa mathĩna marĩa tũragerera thĩinĩ wamo. Athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu nĩ matunyanĩte mĩciĩ na magatunyana mĩgũnda na magatunyana indo nyingĩ mũno. Aingĩ ao makahenia aciari ao makamasainithagia document nĩgetha magarũrĩrwo mĩgũnda na ngari na indo iria ingĩ. Aciari nao makahagaithio meciria nĩ airĩtu arika a mwarĩ, athuri makohwo meciria. Ũkaigua tonga methete na mũtumia kana na maitũguo nĩ wanengeranwo moko-inĩ ma mũirĩtu wa mĩaka 30 kana 28. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Kwĩna ruo rũnene na kwĩna kĩeha kĩingĩ na kũrĩ ũndũ ũtareranwo, na nĩ wega ndĩmwĩre, nĩ wega ndĩmwĩre gũtirĩ andũ matarĩ na maithori. Athuri, atumia, anake, airĩtu na ciana cia ngenge, gũtirĩ andũ matarĩ na maithori. Maithori nĩ maingĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ruo nĩ rũnene na Ngai ũyũ atwambũrũkie guoko atũthare ũgwati-inĩ ũyũ. Nĩ ũrakora nĩ wa invest mbeca nyingĩ na kũgĩra ma TV na ma radio na kĩrĩa kĩngĩ cia kwendia, ũgakoraga irenderio mũhuko-inĩ wa mwarĩ wa Ithe witũ kana mũhuko-inĩ wa mũrũ wa Ithe witũ. Ũngĩona nyandĩkĩire message haha, sister yake niwe mwandĩkĩte na niwe wandĩkĩte mũthuri wake. Aratunyirwo mũthuri nĩ sister yake, aramũtuire ndereba wake. Bwana asifiwe sana. Na rĩu tondũ mũirĩtu nĩ ũikĩtio cash office, mũthuri nĩ ũragĩ supply indo nduka-inĩ, rĩu aratuo senior driver no nĩ senior husband. Na mũthuri wake ũrĩa wa mũtumia ũcio ũrĩa ndangĩaria ũrĩa ĩkai ũracenjirie ndereba nĩkĩ ũranengera mũthuri wa your sister ngari, nĩwe ũragũkua na mũrathiĩ mũgaikara nake mũgatinda nake na kũtarĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere. Mũthuri atĩ arerirwo ndũkome ũtuĩrie ũkĩre ũĩ nĩkĩ kĩrakũgia we, nĩ nini mbaya na wewe. Yo gũkũ thĩ nĩ kũrĩ na mũtino mũnene, na ndĩramwĩra through maũndũ marĩa njiguĩte wabici-inĩ yakwa ya bishop, andũ magĩũka kũrehe malalamishi. Angĩ no ũrageria kũnyita moko ũguo mahoere ũkaigua moko macio mahana mwaki. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ruo rũrũ rũgekĩra ũrugarĩ mwĩrĩ, mũndũ ũcio akahiũha ũrĩa kiugo kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Macakaya. Bwana asifiwe sana. Ndona mera what mind your own business.
ndageririe kwariria ngoro ya mutumia ucio ne kigongona-inĩ kĩa Ngai, na nĩ njagaga thayo nani tondu rĩngĩ nĩ ũthikagĩrĩria ũhoro wa mũndũ ũguo, ũgathikĩrĩria ũhoro wa mũndũ ũkona maithori marĩa namo, na nĩwe areheire maithori macio, ngera Ngai, Ngai ndeithia na ũnjiguĩrĩre tha, Ngai ndeithia na ũhotanĩre na ũhe kiugo gĩa kwĩra mũtumia ũyũ kĩmũhe thayo. Nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa ũharũrũkagia neema na Ngai ũrĩa ũharũrũkagia ũũgĩ, tondu nĩ arekaga maigue kiugo gĩa kũmahoreria. Mwathani arogocwo. Tanjĩra mwandĩkwo wĩra nĩ iyo sister na mũthuri waku, tondu makĩonanĩra kũu mũthuri waku agatunyanwo hau nĩ iyo sister, na mũthuri wake akerwo ciugo nditũ mũno, ciugo njũru. Nĩ maũndũ marĩ tha, nĩ maũndũ marĩ ruo, nĩ maũndũ marĩ kĩeha. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũgũtambũrũkia moko maitũ twĩre Ngai wetĩkĩre gũtũiguĩrĩra na gũtũnyita na gũtũthara. Ũyũ nĩ mangũ arĩ namo, no ithuĩ twĩna mangũ me thĩinĩ mataroneka, twĩna mangũ ma meciria, twĩna mangũ ma ruo, na ruo rũrũ rũngĩaga gũthengio ngoro-inĩ citũ nĩ ruo rũracũngĩrĩria andũ kũninana. Ari na ithe witũ, nĩ wonire marakara thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, marakara mararuta mwanake thĩinĩ wa itũra rĩa Nyĩrĩ matarĩ marathira, agakinya Nairobi marakara matarĩ marathira, agakinya Naikuru marakara matarĩ marahũahũa, agakinya Naivasha marakara matarĩ marahũahũa, ambatĩte arorete Naikuru na athiĩ kũragana, Eldoret na athiĩ kũragana, athiĩ kũninana. Nĩ marakara, nĩ ruo. Bwana asifiwe sana. Marakara maritũ, kwĩna roho wa marakara. Muthamaki witũ nĩ mũrakaru, mũnyinyi wa bũrũri nĩ mũrakaru, magavana nĩ marakaru, maseneta nĩ marakaru, marakara magoka magakora nginya biacara-inĩ nyinyi, tondu ingĩ nĩ kũhingwo irahingwo, angĩ nĩ gũtahwo maratahwo, andũ mena ruo. Ariũ na ithe witũ, na Ngai ndũkareke bũrũri ũyũ ũke moko-inĩ ma mũndũ ũmwe, ndũkareke bũrũri ũyũ ũke moko-inĩ ma andũ amwe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũthamaki wa thamaki. Reke bũrũri ũyũ ũkorwo wĩ moko-inĩ ma andũ arĩa warehire kuo Mwathani, no tũtigatuĩke ngombo tuohetwo nĩ arĩa marĩ aitũ, tũtuĩkĩte ngombo cia arĩa marĩ aitũ. No hingũre andũ aya maitho Mwathani, magĩe na ihoya rĩruo ta rĩrĩ rĩagĩirwo narĩo nĩ Danieli. Ngai ũtuohore ũkombo-inĩ ũrĩa tũrorete gũikio thĩinĩ waguo. No mũndũ wĩna matũ ma kũigua igue, mũndũ wĩna maitho ma kuona one. Bwana asifiwe sana. Bũrũri ũyũ ũngĩoywo nĩ mũndũ ũmwe, Bible ĩno yumaga 4,000. Ĩngĩkorwo ĩ moko-inĩ makwa Kenya yothe, Bible ĩkorwo no gĩthiri ũrendia no ndĩmĩendie 10,000 na ndingĩũrio nĩ mũndũ tondũ gũtirĩ kũndũ mũkũndoria. Kambuni ĩkĩrĩ yakwa ya Bible. Andũ aitũ kaĩ mũkomire? Mũtiũkĩre, mũtiũkĩre. Kĩganda kĩa Bible kĩa thimũ ĩno kĩngĩkorwo no gĩakwa niĩ Bishop John Gĩthirĩ, gĩkorwo no gĩakwa kĩganda gĩakwa kĩa thimũ, thimũ ĩno nĩ ngũmĩ high price, nĩ ngũmĩongerera bei. Mwathani arogocwo, nyendie ũrĩa kwenda, tondũ nĩ gĩakwa na gũtirĩ kũndũ mũngĩndwara. Bwana asifiwe sana. Maiki ĩno ĩtagwo Rapero, tũgũrirwo nĩ andũ a Ngai na Mrs. Munio na arĩa angĩ. Ĩno no kũrĩ andũ maraciĩrirĩria ciũke moko-inĩ mao, nĩgetha ona hunjia mamainamĩre magĩthiĩ gũcigũra nĩgetha mahunjie kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ĩkiuma 8,000 ndenda kũmĩendia 800 nĩ ngũmĩendia tondũ no mwĩgũra. Ĩkĩrĩ moko-inĩ makwa, kambuni ĩkĩrĩ yakwa ya kwendia Rapero. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩtigarĩte moko-inĩ ma andũ aya no kũhunjia, moke mataware kanitha-inĩ moyage nginya sadaka na mĩhothi na icunjĩ cia 10 na mamwĩre Ngai aroiga.
kwina ruo ruhithe rututungeirie na ni ihinda ria muhoi Ngai amenye ni ihinda ria guthukangia wira wothe ubangitwo na ugi wothe uhuthiritwo ni mundu wina mwiri na thakame akienda andu a Ngai akienda andu a bururi ciana cia bururi uyu cingirio kombo-ini wa kuinamagirira mundu umwe tu mwathani arogocwo hindi kwari mutangathi umwe wendagia migunda muno na ni agenagia muno ni slogani yake na hari ari Ngai amurathime tondu yari prophecy no ndamenyaga ni prophecy andu aitu Nairobi ni yagairwo mwitoro Nairobi ri ni yagairwo mwitoro ukawigira kaploti handu hana na hana na hana na hana Nairobi muigega yo mwitoro no hindi yo ni mugundare ni property arendia akigathiriria client yake aria makiriho mahinda macio na nidirikanaga he mundu nderire musemo iko na uzito wake ti mugambo muhuthu to ni wanirirwo muno ihinda inene matu-ini maitu na mugambo urario kaiguika thi yothe ni mugambo muritu mukero mwihikei muke Nairobi mugoretwo ploti kana niguo ciagathagiririo tondu Nairobi ni yagairwo mwitoro Bwana asifiwe sana ndungata ĩno ĩgĩthiĩ gũthaithanĩrĩrwo nĩ Jesu Kristo nĩ mwathi wayo mwathani arogocwo muno nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na thugundo ciothe irathugundwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame magongona mothe mararutwo nĩgetha andũ makĩigio na mahagaigio bũrũri-inĩ ũyũ toria Ngai ũtũraga muoyo gũtirĩ igongona ona rĩmwe rĩkũgacĩra kaba gũkua gũthikwo no gũtirĩ igongona ona rĩmwe rĩkũgacĩra tũkĩroragĩra na maitho hiyo nimekataa katika jina la Yesu Kristo okorwo nĩ Ngai ũnjĩtĩte na akanjitĩrĩria maguta nĩ ekũhingũra andũ aya maitho Bwana asifiwe sana naona ndathigĩria gĩtĩ ukamenya nĩ hakinya ta harĩa atĩ rĩrĩa ndetagwo nĩ mũthuri wa Mbũi ngathigathigĩria gĩtĩ ukamenya nĩ ndekinyĩra njarie mwathani arogocwo mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mĩtego ĩrĩa yothe ĩtegetwo nĩ tũmĩtegũrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mĩbango ĩrĩa yothe ĩbangĩtwo ciana citũ igatuĩka ngombo cia arĩa angĩ nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki na Jesu ũthamake thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ na thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩgetha hinya waku na ũtorania waku wonekane na gũtiramakania njĩra ĩrĩa kũgera waingĩra kanitha waingĩrire na kĩboko na nĩ nyũmba ya ihoero na igũrũ rĩtia gũtuĩrĩire atĩa kana atĩa Bwana asifiwe sana ciana ici citũ iroimagara gũthiĩ gũikia mĩoyo yao gwati-inĩ gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na bũrũri korwo no ũmanĩnjwo wega ũyũ wĩna maũndũ maingĩ mũno no nĩ ũndũ wa gũthamakwo ũru na nĩ tondũ wa mathĩna mekuo na andũ kwaga kwĩhoka Ngai mathĩna makaingĩha Ngai tambũrũkia guoko gwaku uthare bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo uthare mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo anake aya megũthiĩ kũ mwathani airĩtu aya megũthiĩ kũ ciana ici nyinyi igũthiĩ kũ mwathani githĩ tiwe wohoraga ngombo ndũtuohore ũkombo-inĩ ũyũ wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũtuohore ũkombo-inĩ ũyũ wa magongona mohoi wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndũtambũrũkie guoko gwaku Jesu witũ nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie
Ni atumia igana haha na athuri igana matigirwo matari kindu nigetha mathomithie ciana ciao mona ta narĩ karatathi. Turatathi magitigwo natuo manyitĩte ũguo, no tũtirĩ ũteithio, na mũgũnda nĩ wathire, biacara nĩ ciathire, ng'ombe nĩ ciathirire. Gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũyũ watetagĩra ndungata yake tondũ ndiendaga erware na ndendaga ehinyĩrĩrĩke, ũmũthĩ ũyũ ndungata nĩ kũhinyĩrĩrio irahinyĩrĩrio, ona iraciara irio ngombo, maciara magaciara ngombo. Mwathani arogocwo mũno. Gũgakorwo na nĩ kũũru gũkĩra hĩndĩ ya mũbeberu. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gũtorania, hinya wa gũtorania, hinya wa gũtorania umaga kwĩ Ngai. Rĩu nĩ kana mũini etagwo atĩa, na nĩ ndĩrĩwendete mũno. Nĩ rũkenagia ngoro yakwa mũno nĩ tondũ wa ciugo iria ciĩ thĩinĩ wa rwĩmbo rũu. Ndiũĩ kana nĩwe ndakĩmũgweta, ndiũĩ kana nĩwe DK kana nĩwe, na nĩ rũgwethwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na mũndũ ũrĩa wĩna maitho ma kĩroho nĩ arũthĩrĩrie harĩa mbere. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kĩroho nĩ athikĩrĩrie ũrĩa Roho Mũtheru aroiga. Ũmũthĩ ũyũ mũnene wa athigari nĩ kũhatĩrĩria arahatĩrĩria ndungata ciake, nĩ kũhatĩrĩria arahatĩrĩria bũrũri wake, nĩ kũhatĩrĩria arahatĩrĩria itũũra rĩake, atuĩke nowe kusema maũndũ-inĩ mothe, atuĩke nowe kusema, na ndũkanakire no ndũkabokue warĩtie nĩ gũkeragwo nĩ oigĩte. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũhoei Ngai na tũthaithe Ngai atambũrũkie guoko gwake gwatha, atũnyite atũrute ruo-inĩ rũrũ, atũnyite atũrute mathĩna-inĩ maya, atũrute ũgwati-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ndĩmwĩre ruo rũngĩ ndĩragereire thĩinĩ warĩo. Mũtumia akahika kũndũ ĩno thĩ ĩna maũndũ maingĩ mũno. Ahika kũndũ akahikio nĩ mwanake ũmwe, na agagĩkinya mũciĩ na agakĩnyitwo ũgeni. Akerwo nĩ nyina wa mwanake atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ, tondũ wahika gũkũ rĩ, anake aya maciarĩtwo marĩa mahatha, na ndikwenda ũrĩa ũngĩ, ndenda ũtuĩke mũtumia wao erĩ. Akĩmũria atĩ wanjĩra atĩa mama? Ndinanyita. Ũtuĩke mũtumia wa anake aya akwa erĩ, na warega rĩ, ndwĩ survive. Tondũ wa mbere nĩ ũrĩte irio ciakwa, nĩ ũnyuĩte iria rĩakwa. Atwarirwo kanyũmba, atwarirwo kanyũmba mũirĩtu ũcio kena andũ manene gũkĩra karĩa ka Mikaya wa Imura. Maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno mangĩona ũramaigua karigwo kana wĩ gũkũ, ona ngĩroraga harĩa nginyĩte, kwĩ njĩragwo ndũngarora ĩnginyĩte kũ, o thĩ ĩno ya Ngai. Nyoka iria akorire thĩinĩ wa karumu kau, akĩrwo gũkũ ithuĩ tũikaraga ũguo na tũtikwenda ũrimũ waku, na gũkũ rĩu ndũngiuma. Mũirĩtu akĩririkana nĩ erĩtwo nĩ cũcũ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ cũcũ wa, aririkana kiugo rĩtwo nĩ cũcũ wa, onake ndarĩ mũhoi Ngai, aramenyire kũhoya nĩ make.
bona si niguo aranjirire nie ndiramenyire kuhoya ni maundu makwa maria marangorire guku tutiendaga mundu waigira oime compound no andu na kuja moe turi andu ega muno akaniga na no waitikira kuhika guku indetikira mama tina uru riu ukihikio na kia yako ri na mwana kio mwe ni kirimu na nikio ngwiraga reke inde muhethiri ti ciothe no kundu kuingi kuri indo nyingi irimu iciaragwo na gitumi ti guothe but kindu 35% maciaragwo na gitumi arerwo uhitie warie mwiritu hindi ona erigirwo nigo kiona nyoka ithatu inya ithano ndungu iraguthiururukiria ri na nduri wona ri ajira ona national park ndari athie ya Kenya ageigua ate either oko ni kwenda guikara guku ni ugutonga ndirarega na maundu mothe ni ukuona no utuike mutumia wa thurigana no yu mweti muge fiu akimenya ni ngwitikira no so ni amuririe atiriri mugambo mwitikanirie ri ni ucokaga ugakanjo likaundu kau niko kamuteithirie no kanjagwo undu mwitikanirie ri ni ukanjagwo riu na arathekia muno tondu ndahota kwaria Gikuyu wega ni ciana ici citu tuciarire guku Nairobi message ingi tutumagirwo ni ndito na maundu mangi tuiguaga ni marito matu-ini maitu ate oreire thoko oreire ndunyu mwana asifiwe sana tondu ndire no nginya give in nigetha nyambe ndutwo kanyumba gaka ke nduma nene ndirathekaga nduma kau ni kena nduma nene gukira karia gaikitio Mikaya wa Imura tondu ka Mikaya wa Imura gatiakire na nyamu cia thi ari na rithe witu kana tiguo ia andu Ngai gatiari nacio gaka ni karitarituha no menye uritu muhoi Ngai arawakina kiugo gia cucu wao ngwitikira ngacoka ndege nigetha ndirute thina-ini uyu na ni uyu rimu uria tukoragwo naguo na ugi uria tukoragwo naguo Ngai ni aturute ugwati-ini uria turi thiini waguo Ngai tamburukia guoko gwaku orire thoko mathire thoko na mathaini ru akuitwo na ngari nene ni kugura tugojeti agithii kugura tugojeti akiuga mugambo mwitikanirie ri mundu ni uigukagwo ni ndoigukwo kihiko giki na tondu njigua kungirwo thiini wa ritwa ria Jesu ri ndoigukwo kihiko giki thiini wa ritwa ria Jesu na Ngai uhingure maitho njoke gwitu athire maguru anjiraga heagwo lift na guku bara utuku tondu nake amenyire riu ngwitua muhugui tondu mathaa ma hwaini maria mathiaga gukigura tunyeni tuindo uguo Bwana asifiwe sana athire maguru mutumia agitinda hau angethetie amuhura thimu akimwira mugambo muge ri ni ugukagwo ni ndoigukwo ni nguma gwaku ndigũikara hoi-ini wa Saitani mutumia no thimu ahoririe riu mwana tocio ri ungiaga kumuthara niki ajiraga atiriri tareke inde mwire munyaka uria ndinaguo ndire na nda ya anake acio na ndiretikia ndire na nda cia ndaimono riu ucio ngimwira ume he Ngai ri ungimwira ume he Ngai athie ku Bwana asifiwe sana ni turarera no ni turarera andu magereirio ruo-ini akiroho Ngai turute tamburukia guoko gwaku riu mayona ni makirite mangu ruru ruo ni rukirite ni runite mwathani Bwana asifiwe sana muthamaki munene wa nene we uturaga muoyo ndahoya kurithio na kumenyererwo niwe ndahoya gutungatwo niwe ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti
Ritwa ria Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, ritwa ria Ngai witũ rĩroneneha. Theria meciria makwa na ngoro yakwa, ona mwĩrĩ ũyũ ũtherie. Hotithia gũtungata ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu, itonga, athamaki na athĩni, ona ciana cia ngoriai, ona athuri a ndigwa na atumia a ndigwa. Hotithia gũtungata arĩa matarĩ athuri na arĩa marĩ athuri, ona ciana iria itigĩtwo. Hotithia kũmatungata nĩ tondũ nĩaku. Ndirĩ na ũndũ ingĩhota gwĩka ũtahotithĩtie, na ndirĩ na ũndũ ingĩhota kuga ũtanjĩrĩte njuge. No tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũigua-tha, iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, ona mwĩrĩ ũyũ wakwa na meciria makwa ũhonokie, na ũndũĩrĩre na ũmenyerere. Kĩrĩa ugĩte nĩ nguohora nĩ nguohora, tondũ nĩwe ũtũhete hinya na wathani wa kuohora. Ndigwĩtigĩra na ndikwaga kuohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tambũrũkia guoko gwaku Mwathani, ũtũrute ũgwati-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, no ũtũrute cioho-inĩ iria tuohetwo nĩ Saitani, ũtũrute roho-inĩ wa ũiru na roho-inĩ wa ũrimũ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ na ũgwati mũnene Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Andũ aya nĩ marĩrĩte nĩ gũtunywo athuri, nĩ gũtunywo atumia, nĩ gũtunywo biacara ciao na gũtunywo nyũmba ciao. Angĩ matunyĩtwo ngari ciao meroreire. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ ruo rũrũ nĩ ũraruona. No nĩ tondũ ithuĩ na ithuĩ nĩ twatambũrũkia moko maitũ, Mwathani nĩ ũgũtũnyita na guoko gwaku no tũhonokie. Tũthare Ngai. Mũthamaki wa thamaki nĩ ũbatarĩte andũ megũgũtungata, matarĩ na ũhinga ngoro, ona matarĩ na rũmena na ũru wa ngoro. No ruo rũrũ nĩ rũrakĩra, ona tũkaremwo nĩ kũina, tũkaremwo nĩ kũgoca, ona tũkaremwo nĩ gũthoma kiugo gĩaku. Ruo rũrũ rwakĩra rũratuonereria rũhiũ na tũhiũ nĩgetha tũragane. Thambia moko maitũ no matherie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Njiguĩrĩra tha niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku Mwathani, nĩ tondũ wotorania ũrĩa ũratoranirie mũtharaba igũrũ, ona nĩ tondũ wa hinya waku ũrĩa ũronekanire kwa ngoma, mahinda marĩa ũraingĩrire kuo, no rahingũra na ũretia Saitani bungũro. Tũrahingũrĩrwo na tũroima cioho-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia, nĩ ngũgũtĩĩa na ngakwambararia we Ngai wa igũrũ, tondũ ndungata ĩno na yagĩa na mũrimũ wa gũkua ciĩga, mũnene wake nĩ aramũteteire, na Jesũ roiga nĩ ũgũthiĩ kuo nĩgetha ũmũhonie. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ mũrimũ ũrĩa ũrarwarĩte ũrabataranagia deliverance. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ ũkũhonia meciria maya maitũ, nĩ ũkũhonia ngoro ici citũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Tũririkane no tũiguĩrĩre tha, tũririkane Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no tũiguĩrĩre tha, tũririkane no tũhotanĩre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengio Ngai. Nĩ ruo rũnene na nĩ mathĩna maingĩ, no tũhonokerie mĩciĩ ĩno Mwathani, tũhonokerie mĩciĩ ĩno Ngai, tondũ roho wa macindano nĩguo ũingĩrĩte, roho wa kwenda gũtonga nĩguo ũingĩrĩte, roho wa ũhoi mĩhianano nĩguo wambararĩte thĩinĩ wa mĩciĩ. Tũthare nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũkũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, we Ngai mũnene wa nene. We ũiyũrĩtwo nĩ tha no tugi, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũgakire tũkĩrĩraga maithori. Jehova mũthamaki mũnene wa nene, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, tuohore ũkombo-inĩ ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrĩ thĩinĩ waguo. Tũrute ruo-inĩ rũrũ Mwathani, twerekeire kũingĩra thĩinĩ waruo, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai ririkana athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aya tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tambũrũkia moko maku nĩgetha ũtũthare ũgwati-inĩ. Rũthĩrĩria mbeũ njĩthĩ ũmĩiguĩrĩre tha na ũringwo nĩ tha nĩ tondũ wayo. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũhonokia, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũkũra, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũiguĩrĩra tha,
nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Gariũrana na arĩa maragariũrana na kiugo gĩaku, rũa na arĩa mararũa na kiugo gĩaku, rũa na arĩa mararũa na andũ aku, Jehova, nĩgetha wĩonanie na wĩgocithie. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ mwagĩrĩru we mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Harũrũkia hinya na ũnene waku, we mũnene wa nene, we ũtoranagia mbara ciothe cia thĩ, ũka nĩgetha ũtũtoranĩrie. Nĩ thengio Ngai, ruo rũrũ nĩ rũingĩ na nĩ rũkĩru Mwathani, no nĩ ũkũrũthengia thĩinĩ witũ, nĩ tondũ nĩ tũtambũrũkĩtie moko maitũ tũnyite na guoko gwaku gwĩtha. Tũiguĩrĩre tha, tũhonie tũthere ngoro ici, tũhonie tũthere meciria maitũ, tũhonie tũthere mĩĩrĩ ĩno Ngai, nĩ tondũ wa ũtorania waku. Ndambararia moko makwa na igũrũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwĩhoka tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ twĩhokete tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkehoka tiga we. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. We mũthamaki wa thamaki, we ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtugi, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Hinya waku ũhonana nĩ waku, hinya wa gũtherania nĩ waku, hinya wa kũhonania nĩ waku, hinya wa gũthengia ruo rũrũ nĩ waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mĩciĩ nĩ ĩrambĩrĩria maũndũ, magoka magatahwo na magatharario. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ruo rũrũ no rũingĩ kũrĩ andũ aku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrathamaka. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Wĩ moko-inĩ maku, wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma andũ mena mwĩrĩ na thakame. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, roho wothe wa ũkombo, roho wothe wa cioho, nĩ ndaregana naguo Mwathani, nĩ ndohora andũ aku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũkombo wothe ũrathagathagwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame, nĩ ndaregana na ũkombo ũyũ, nĩ ndaregana na ũkombo ũyũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno thamaka, we ũthamakaga bũrũri ũyũ thamaka, nĩ tondũ wa ciana nyinyi, nĩ tondũ wa atumia ndigwa, nĩ tondũ wa athuri a ndigwa, nĩ tondũ wa atumia na anake na airĩtu. Thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Ngai nĩ thengio nĩ tondũ twakũhoya nĩ ũtũheaga, twakũũria kĩũria nĩ ũtũcokagĩria, nĩ ũtũthikagĩrĩria Ngai. Nĩ herete mehia Mwathani, mohoi wa mĩhianano ĩrĩa twambararĩtie bũrũri-inĩ ũyũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tũragũrĩtie maroho ma andũ arĩa makuire. Maũndũ macio mekĩkĩire gũkũ Ngai, na nĩkĩo nĩ ũtũtiganĩirie Jehova. Nowe Ngai wa ũthingu, we Ngai wa Isaka, we Ngai wa Jakubu, ndũrĩ watiganĩria mũndũ ũkwĩhokete, ona ndũrĩ waga gũthikĩrĩria mũndũ ũragũkaĩra. Kuma rĩrĩa thĩ ĩno yombirwo nĩ tũragũkaĩra Mwathani, na tũgakwĩra tũtirĩ ho gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marambararia mĩhianano. Tũtirĩ ho Mwathani gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mararahũra maroho ma andũ arĩa makuire. Tũtirĩ magongona-inĩ maya. Ngai we ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha mũthamaki. Tũtirĩ ho mũnene wa nene, na tũtiĩyohanĩtie na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Tũtirĩ ngwatanĩro nao, tũtiĩyohanĩtie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtikwĩyohania na arĩa aganu, tũtikwĩyohania na ahoi mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro hamwe nao. Ruo rũrũ nĩ rũingĩ, thara andũ aku Mwathani, honokia kĩrĩndĩ gĩaku. Nĩ thengio nĩ arĩa ũhonokeirie moko-inĩ makwa, nĩ thengio nĩ arĩa ũkũrĩte moko-inĩ makwa.
ndamaitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakagĩra ngoro cia andũ, we ũthamakagĩra meciria ma andũ, thamakĩra andũ aya Ngai. Ũtwĩrĩte tũtige kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Tũtirĩ icoki twĩkĩrĩtwo na andũ aya, nĩtũmakararĩtie. Tũtirĩ ũhoi-inĩ wao wa mĩhianano, tũtirĩ wambarari-inĩ wao wa mĩhianano, tũtirĩ wambararia wao wa kwarahũra maroho ma andũ arĩa makomire, tũtirĩ ho na tũtiranyitanĩra nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio mũthamaki, nĩ thengio mwene hinya. Garũrania maũndũ maya na ndũkareke andũ aya mathiĩ haraihu matamenyete wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, kĩgongona gĩa ũthingu. Ihinda rĩa gwĩkinyĩra kwa Nebukadinezaru no rĩakinyire, ihinda rĩa kũmũnyihia no rĩakinyire, ihinda rĩa kũmũikia gĩthaka no rĩakinyire. Nĩ thengio Ngai, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũrambararia, Ngai ũrĩa tũragoca tũtegwĩtigĩra na tũgĩtua matua mega na marũmu, tũkiuga ithuĩ tũtikwarahũra maroho ma andũ arĩa makomire. Tũtirĩ na wĩra nao na tũtirĩ na thirĩ nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki ona hunjia nĩ atahe na makarongoria ngai ici, githĩ tiwe ũratũthomithirie maandĩko maku na tũratuĩria kĩrĩra gĩaku. Tũraigua nĩguo Danieli aiguire ruo nĩ tondũ wa kuona Jerusalemu ĩ ndahe, nĩ tondũ wa thĩnjĩri Ngai gũtahwo na makaingĩrio mĩtugo-inĩ na mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Harũrũkia hinya na ũnene waku Mwathani, bũrũri ũyũ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ngĩtĩkia nĩ ũkũwohora, ngĩtĩkia nĩ ũkũrũĩrĩra athuri, ngĩtĩkia nĩ ũkũrũĩrĩra atumia, ngĩtĩkia nĩ ũkũrũĩrĩra anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Nĩ ũgũthamaka bũrũri-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ ũgũthamaka mũnene wa nene nĩ tondũ kiugo gĩaku gĩtiĩcenjia na gĩtiĩgarũrũka. Thĩ ĩno yothe ona ĩinamĩrĩre mĩhianano, ona yathiĩ tũburi-inĩ kwarahũra maroho, niĩ ndiĩthiĩ kũrarahũra maroho na ndiĩthiĩ kũriũkia arĩa makuĩte, ndiĩthiĩ kwarahũra maroho maya thĩinĩ wa tũburi-inĩ. Magongona mothe na operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ona tũburi-inĩ tũtirĩ ngwatanĩro na magongona maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu witũ. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Hitha guoko-inĩ gwaku, ndetia security yaku ĩrĩa ĩtamenyekanaga ũrĩa ĩtariĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Harũrũkia hinya na ũtoorania waku na ũnene waku wonekane. Twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, twĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki. Nĩwe Ngai witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwera negwo ende igaya kagaya ruo aria theru tukigaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ
wĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũguo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo
na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo amaeni rũkana rũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo amaeni rũkana rũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenya
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Amen. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ ihinda rĩu Ngai atwĩtĩkĩria gũthikĩrĩria nyĩmbo icio. Rĩu gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, nĩ ndoiga rũcokerwo. Mũndũ nĩ abataraga rĩngĩ onake gũthikĩrĩria. Ti ũgĩe na hinya ũmĩrĩrie ngoro nĩgetha umbũre ũira wa gatũrũme ũrĩa ũtariĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Gertrude Priscilla Roiga, Bishop, I want to buy your song. Do you have USB? Teterera hanini we, tiga kũmaka. Ũkũgũra ciĩ nyingĩ. Tiga kũmaka. Gertrude Priscilla. Tutige kũhĩka tũmaĩ ndũreke tũtherũke wega. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Mĩbango yothe ĩkinyanagĩra nĩ Ngai, na nyĩmbo ici ũrona ikĩinwo ndarĩ mũrwaru mũno. Ici cia thutha ici ũrona nyinĩire kanitha-inĩ. Ndainagĩra kanitha-inĩ tondũ onete ona niĩ ta ngũthiĩ. No Ngai agĩtambũrũkia guoko gwake. Bwana asifiwe sana. Ona andũ arĩa maproducire rwĩmbo rũu Ngai amarathime. Tondũ ndainaga kĩbungo kĩmwe ngakorora ngathigina ngeka atĩa matietĩkagia nĩ ngũtobora. No ngĩmera nĩ ngũcina nĩgetha ndũre ndirikanaga. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ciothe ũrona cinĩirwo kanitha-inĩ kĩgongona-inĩ. No andũ akinyaga mũndũ nake agacoka magongona-inĩ ma njĩra. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe. Na ciarutirwo ciothe mbica, video ciarutirwo nĩ mũtumia wĩtagwo Margaret Aston. Niwe wahũthĩrirwo nĩ Ngai na akĩrĩha maũndũ macio mothe. Nyĩmbo ciĩ goro mũno kũruta, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ti ũhoro mũhũthũ. No nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa masapotaga huduma ĩyo na makanjĩra ĩko no. Ũguo Ngai amũrathime. Rwĩmbo rũmwe nĩ ũkoraga nĩ rũrarĩ hakuhĩ 40,000 ruetwo wega rũmwe, na nĩ mbeca nyingĩ nĩ ũndũ wa nginya mĩthiĩre mĩoere ya video kũrĩa ũrathiĩ kuoera. Mwathani arogocwo. Amen. Thengiũ Perpetua. Nĩ ngũtũũra. Bwana asifiwe sana. Tuthiĩ na mbere nĩgetha ndĩkie paragraph ĩno nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ ũcio ũngĩ. Thĩinĩ wa kamũraini ka 7 nake akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ngũka ndĩmĩhonie. Kamũraini ga 8 na mũnene ũcio wa athigari 100 akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ndiagĩrĩire atĩ ũtonye nyũmba yakwa, no kiuge kiugo kĩmwe na ndungata yakwa nĩ kũhona. Tarora mũndũ mũũgĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ amenyaga thĩinĩ wa nyũmba yake rĩ, kwĩna indo ciĩ gĩko, kwĩna indo ciokora. No igua rĩ mũthigari hihi kwarĩ na rithathi cia gũkĩiywo, kwarĩ na mĩcinga ya gũkomborithio, andũ magĩthiĩ njombo, kwĩ maũndũ maingĩ marĩ kuo, na nĩonaga ti wega nyũmba ĩyo ti theru Jesũ kũingĩra. Nĩ ũndũ ũcio ona niĩ ndĩ mũndũ wathagwo, na ndĩ na thigari njathaga, na ndera ũmwe thiĩ nĩ athiaga, ona ndera ũngĩ ũka nĩ okaga, na ningĩ ndera ngombo yakwa ĩka ũũ, noguo ĩkaga. Ugai amen. Mũndũ we na ũũgĩ wa igũrũ mũno. Nake Jesũ aigua ũguo akĩgega, akĩĩra arĩa mamumĩte thutha, ta thikĩrĩria ũigue, ngũmwĩra atĩrĩ na ma. Na nĩ ndamũthomithĩtie, nĩ ndamwĩrĩte nĩ tũgũthoma, ti gũthoma ũhoro wa mwĩhĩtwa. Haha Jesũ nĩ ehĩta, ngũmwĩra atĩrĩ na ma. Kiugo na ma nĩ kuga yes. Nĩ ũndũ very serious. Ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ ona Isiraeli guothe. Na ciugo ici ciothe no tũrĩcoka thĩinĩ wa cio rĩrĩa tũkũingĩra ũhoro wa mwĩhĩtwa, tondũ nĩ kũrĩ andũ mehĩtaga na itherũ, nĩ kũrĩ mĩhĩtwa ĩho. Nĩ tũrabatara kũgĩa na ũmenyo na ũtaũku wa mĩhĩtwa. Mwathani arogocwo. No ngũmwĩra atĩrĩ, andũ aingĩ nĩ makoima kũrĩa irathĩro-inĩ na kũrĩa ithũĩro-inĩ
maikare thĩ hamwe na Ibrahimu na Isaka ona Jakubu uthamaki-inĩ wa igũrũ. Tathikĩrĩria haha na nĩho ndĩrenda ũnyite mũno atĩ andũ aingĩ nĩ makoima kũrĩa ithũĩro kũrĩa tũtareciria andũ no maheo uthamaki wa Ngai, kũrĩa tũtareciria andũ no nĩ a Ngai, tondũ ona makanitha nĩ matuĩkire ma kũjaji marĩa mangĩ, andũ nĩ matuĩkire kũjaji arĩa angĩ. Na nĩkĩo ndakwĩrire kwanja wĩ mũndũ wa kanitha ndũkajaji mũndũ ona ũrĩkũ, atĩ maikare uthamaki-inĩ wa Ngai kũrĩa Jakubu marĩ, kũrĩa Ibrahimu marĩ, kũrĩa Isaka marĩ, moimĩte ithũĩro, moimĩte irathĩro, moimĩte mena yothe na yumaga rũhuho. Mwathani arogocwo. Maikare thĩ hamwe na Ibrahimu na Isaka ona Jakubu uthamaki-inĩ wa igũrũ. No tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga 12, no ciana cia uthamaki ũcio nĩ gũikio igaikio na nja nduma-inĩ, na kũu nĩkuo gũkagĩa kĩrĩro na kũharagania magego. Arĩa twĩciragia tũrĩ uthamaki na arĩa twĩtaga mwathani ũyũ, Ngai tũteithie. Mwathani arogocwo. Ciana cia uthamaki igĩthinĩkanio kwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũũraine. Tathikĩria kĩbungo gĩkĩ. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte magatahwo. Na rĩu nĩo matuĩkĩte agũthekia andũ, nĩo matuĩkĩte comedian. Andũ arĩa marĩ na roho, ciana cia ũthamaki, amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ no matingĩconoka. Gwĩciria nĩ wanyita ũhoro ũcio na nĩ wanyitithania na maandĩko macio. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga 12 tareke njokere. No ciana cia ũthamaki ũcio nĩ gũikio igaikio na nja nduma-inĩ, na kũu nĩkuo gũkagĩa kĩrĩro na kũhagarania magego. Nake Jesũ akĩra mũnene ũcio wa thigari 100, wĩthiĩre ũrwekwo o ta ũguo wĩtĩkĩtie, nayo ndungata yake ĩkĩhona oro thayũ. Ugai ameni. Rũciũ tũkaingĩra kamũra-inĩ ka 14. Na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa twaruta thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 8 kwambĩrĩria 5 nginya kamũra-inĩ ga 13. Atĩ nake Jesũ akĩra mũnene ũcio wa athigari 100, wĩthiĩre ũrwekwo o ta ũguo wĩtĩkĩtie, nayo ndungata yake ĩkĩhona oro thayũ. Mwathani arogocwo mũno. Ũririkane haha Jesũ igĩte nĩngũka ndĩmĩhonie. Bwana asifiwe sana. Nake mũthigari ũyũ mũndũ mũũgĩ akiuga ĩhĩ we Ngai gwakwa gũtihana na gũtitariĩ, ndikwenda ũtonye gwakwa, niĩ kwĩna gĩko gĩtahana gĩko. Kwaya gũkorwo aigĩte iraũni mĩena yothe cia kwĩyambarania na cia kwĩyonania. Kwaya gũkorwo kwarĩ gĩko kĩa mĩthemba mĩingĩ gĩkĩrĩte gĩkĩ kĩa mũndũ ũyũ warĩ na mangũ. Nyũmba ĩyo ndĩarĩ theru. Akĩra Jesũ niĩ ndigaine Mwathani, we ona makire ndigaine ũtonye nyũmba yakwa. No ihoya rĩakwa nĩ uge kiugo kĩmwe tu, niĩ ndungata yakwa ĩhonere. Nake Jesũ akĩdeclare akiuga nĩ kũhũthĩire ciana cia ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Sikaga kuona ũthamaki ũyũ tondũ maretia na ũthamaki nĩ wao.
no andũ arĩa moimĩte mwena ũrĩa wa irathĩro na ithũĩro arĩa tũmenaga na arĩa tuorotaga metĩkie tu Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, o ũguo tugwĩtĩkia Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, makorwo maikarĩte harĩa Ibrahimu arĩ, harĩa Isaka arĩ, harĩa Jakubu arĩ, nacio ciana cia thamaki ithinĩkanio na kũu nja nduma-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Tondũ ciana cia thamaki handũ ha gũkindĩrio thamaki-inĩ kuma irauma thamaki-inĩ igĩthiaga, na warĩa mwena ũrĩa nĩ thamaki maretha moke thamaki-inĩ, tondũ nĩ mokĩte makamenya na magakũrana ũthamaki ũyũ nĩ wa Jesu witũ. Rĩu nĩ mawĩra andũ mararuta. Bwana asifiwe sana. Nĩ mawĩra andũ mararuta. Kwĩ mabũrũri megũthingithio marĩa matetĩkĩtie ũthamaki wa Jesu Kristo. Mabũrũri macio mathingithio o nginya rĩrĩa marĩruta ũira moige Jesu nĩ Mwathani. Nĩ kũrĩ megwatũrangwo tango no ũrĩa ngũ ciatũrangagwo, ruo rũnene na thĩna mũingĩ wonekane nĩgetha magoce gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Saitani akerwe yumbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake merorere gatũrũme, magĩciria nĩ matoranĩtie, merorere gatũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ andũ aingĩ na gĩkundi kĩnene. Mwathani arogocwo. Na arĩa megũkorwo makĩinĩra gatũrũme ũmenye nĩ andũ arĩa ũtareciria, tondũ twambĩrĩirie na roho na rĩu tũrorete kũrĩkia na mwĩrĩ. Tũringithanĩtio na andũ arĩa metagwo Agalatia thĩinĩ wa Galatia 3 arĩa Paulo oririe, inyuĩ Agalatia aya aritũ, na nĩ tũgĩthoma ũhoro ũcio. Nĩ ũhoro very interesting kĩrĩa gĩatũmire Paulo orote kanitha wa Galatia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngakwĩra harĩa wagarũrũkĩire na hau ũkandirikania ngwĩre kanitha wa Galatia harĩa wagarũrũkĩire. He andũ ndathire ngĩthomithio ũhoro ũcio ngĩenda kũingatwo. Ngai tiga wĩhokeku. To kanitha kũgarũrũka nĩ ũndũ raithi mũno. Na kanitha ũgarũragwo nĩ Saitani aingĩrĩte thĩinĩ wa mũndũ na hokagwo na kaũndũ kanini mũno. Bwana asifiwe sana. Na tondũ tũu ngĩtũrora ũguo tũirio tũhũthie, he andũ ndathire ngĩrutana thiĩte launch ya mũndũ ũmwe tuĩka nĩ ndoka mũno, mera ũguo nĩguo njũkaga, tondũ ndarora kĩgongona kĩu ndarorire ngĩaga Ngai no mũciĩ nĩ mwake na nĩ mũthaka na nĩ mũgemie. Ngĩmwĩra maandĩko moigĩte Ngai ndatũraga nyũmba iria itũrĩtwo ciakĩtwo nĩ moko ma andũ. Gũkũ Ngai ndarĩ, mũtungatĩri akĩigua ũũru mũno. Ona niĩ nĩndahĩtirie nĩ gũcogotha. Ke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na thĩinĩ wa Jeremia 2 nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani wa mũnabii Jeremia. Rũciũ no tũgathiĩ na mbere na mahoya na tũkambĩrĩria verse 14, na nĩ njũĩ Ngai no egũtũteithia na nĩ egũtũtongoria. Mwathani arogocwo. Tũheo rwĩmbo nĩgetha ũguũrie Jeremia 2. Thank you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inya ũtukũ na mũthenya.
mũthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Hallelujah. Amen, amen. Mwandĩki nĩekwandĩka hau nĩ Jeremia chapter 2 na ũririkane kwandĩka date wega tondũ nĩtũrĩkĩtie rĩu chapter 1 nĩgetha andũ magathi makũranĩte menda gũthikĩrĩria gĩa chapter 2 magathikĩria yothe na date nĩgetha maũndũ macio mothe magoka wega. Rĩu nĩtũingĩra thĩinĩ wa Jeremia chapter 2 twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ
thiĩ ũkanĩrĩra na mũgambo mũnene ũkĩiguagwo nĩ andũ a Jerusalemu, uge atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ atĩrĩrĩ, ha ũhoro waku nĩ ndirikanaga ũrĩa wanyendete hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnyinyi, ona tũkoimĩrania ngoro nawe hĩndĩ ĩrĩa ndakũhikirie, na ũrĩa wanũmĩrĩire twĩ kũu werũ-inĩ o kũu bũrũri ũrĩa ũtahandagwo irio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩritũ. Matukũ macio rĩ, kamũraini ga gatatũ, Isiraeli aikaraga eyamũrĩire Jehova tarĩ we maciaro ma mbere ma indo iria agethire. Mũndũ o wothe ũrĩa wa kũmũrĩa rĩ, nĩ atuĩrĩirwo kũherithio, ũũru ũgĩkĩmũkora. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Nĩ waigua mũndũ ũreyamũrĩra Jehova ta mũro wa mbere, maciaro ma mbere. Niĩ nĩ maciaro maku ma mbere Mwathani. Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra mũndũ gwĩtwo Jeremia, akĩrwo tumũra kanua gaku Jeremia, ũthiĩ ũkanĩrĩre na mũgambo mũnene, na ũthiĩ ũiguo kũrĩa guothe Jerusalemu, uge ũrĩa Jehova ekuuga atĩ nĩ ndirikanaga rĩrĩa warĩ mwana nĩ wanyendete mũno. Haha maandĩko marenda kuuga atĩa? Rĩrĩa warĩ mũhũthũ rĩ, nĩ wanyendete mũno. Rĩrĩa ũtarĩ kĩndũ rĩ, nĩ wanyendete mũno. No rĩu wagĩire igweta, nĩ wariganĩirwo nĩ niĩ. Ona rĩrĩa watũũraga werũ-inĩ rĩ, wakoragwo wĩhothete mwĩrĩ waku tarĩ mo maciaro ma mbere ma Jehova. No rĩu ningĩ nĩ ũgarũrũkĩte ũkoima njĩra-inĩ cia Ngai. Na nĩ tondũ nĩ ũrataũkwo nĩ gĩtũmi gĩa tũthome ibuku rĩa Jeremia. Ũhoro ũyũ no tũrĩ wona thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea na thĩinĩ wa ibuku rĩa Hezekia. Mwathani arogocwo. Hosea nĩwe rĩtũcokia kũrĩa kũrĩ Sefania. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ. Rĩrĩa ũtarĩ na hinya rĩ, ndwatĩraga kanitha. Ona nĩwe wahuraga itĩ cia kanitha. Ona ndwatĩraga intercessory group. Ndwatĩraga kũruta yuthi na kũmathomithia ũhoro wa Ngai. Ndwatĩraga gũthomithia Sunday school rĩrĩa ũtarĩ na hinya. No rĩu wagĩire na igweta na ũkĩgĩa na hinya rĩ, nduonekaga ũthamaki-inĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. Rĩu ũtarĩ na hinya ũroneka ũthamaki-inĩ wa Ngai tondũ wĩ mũhunyũku. Ũroneka ũthamaki-inĩ wa Ngai tondũ wĩ werũ-inĩ. Na tondũ nĩ ũĩ Ngai nĩ atuthũraga maaĩ ithima-inĩ, nĩkĩo ũikarĩte hau wetereire atuthure gĩthima. Na atuthũra gĩthima wanyua wanyotoka, utaenda ukiendaga. Nĩguo njiguaga ngĩrwo nĩ John wakwa atĩ tũrĩambia twende tũkiendaga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ. Tondũ nĩ ũhoro wĩ thĩiniĩ mũno, na nĩndakwĩrire Jeremia aragia maũndũ maritũ na aragia through parables. Na Ngai amwaragĩria na rũrĩmĩ rũrũ. Ũguo nĩguo Jeremia ahũthĩkaga. Taririkana watũrĩte maru-inĩ kahinda kaigana atĩa, nĩgetha ũkinye bũrũri-inĩ ũcio Jehova Ngai waku akuonirie. Wahũragĩra pastor waku thimũ maita maigana? Tũririkanaga andũ twahoire kũrĩa Kawangware. Na ndaririo na word of knowledge. Njĩra andũ acio ũkawe nawe. Ngai nĩ kũmũhingũrĩra njĩra mũthiĩ mabũrũri ma nanja. Na erĩ magĩthiĩ Canada, marĩ atano, erĩ magĩthiĩ Canada, erĩ magĩthiĩ USA. Ũcio ũngĩ athire Germany. Ngĩmera nĩ Ngai wanjarĩria na ndamwĩra na njĩra cianyu nĩ ndahingũra, okorwo irarĩ hinge nĩ mũndũ. Amwe na mambire kũmaka tondũ macokire mũhuko makĩruta passport, makĩnjĩra na ngũka hoere passport ĩno. Tondũ ndiroire passport no ndarĩ kũrĩa ndĩrathiaga. No nĩ ndamakio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Rĩu ndonire ũmwe arandomera mbica akanjĩra hi pasi na kabla gatheri na gakostimu gatheri ici no ciana iria ndahoyagĩra kũrĩa Mwathani. Ngĩmwĩra ndũkanangeithie rĩngĩ na mĩtugo ta ĩyo. Tondũ akinya bũrũri ũrĩa Jehova Ngai amuonirie
ni riganĩirwo no rĩrĩa arĩ werũ-inĩ kwa njokaga ndirikana gokaga na nguo araranga na slippers ni kuneneha na haha thĩ tarĩa twĩrirwo atĩ anga nĩ tĩĩru nĩ ya mita 7 nĩ Perpetual twĩrire na ndatĩraga mahoya ndĩ kũu Wednesday Monday Tuesday akoragwo kũu agĩthaitha Ngai aturĩtie maru ngonaga ũrĩa mũndũ nĩ mwĩte Ngai rathima mwana wa ithe witũ ũyũ na kĩrĩa arahoera Ngai ũmũhe hana ndagarũrũkire nĩ gũciara Samueli ona arĩ mwana wa kĩgongona nĩ ithuĩ nĩ tũragarũrũka twarathimwo nĩ Ngai andũ na matirakorwo makinyĩte mita ĩmwe matagarũrũkĩte. Bwana asifiwe sana. Jeremia akĩrwo anĩrĩre na thianĩrĩre Jerusalem ha ũhoro waku nĩ ngũĩ na rĩrĩa warĩ mũnyinyi nĩ wekaga o ta mũndũ mũnyinyi rĩrĩa warĩ mũhũthũ nĩ watungataga Ngai mũno. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa ũtarĩ na hinya ndwagaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndwagaga wĩra-inĩ wa Ngai ona wakinyaga tene. Harĩ ũmwe nderire oke mahoya ma Friday no ũndũ ũcio ũkĩnjĩkĩra kĩeha na nĩ ndaiguire ruo rũnene na nĩ ndarũcĩire na one of my pastor tondũ nake arĩ mwana wakwa wa kĩroho na no mwana wakwa wa kĩroho endagia ibungo 3 ibungo cia ciringi 3 kũrũria na tũhandika chief anyitĩte ũguo hĩndĩ ĩrĩa endagia tũhandika chief ingĩamwĩrire nĩ tũtũngane Arboretum oimaga Nyayo market magũrũ akambata Arboretum tũgatũngana kuo tũgathi tũgatinda kũu tũgĩthaitha Ngai tũgatinda tũkĩhoya Ngai. Ingĩamwĩrire nĩ ihinda rĩa gũthiĩ Karura arikagĩra hau magũrũ hĩndĩ ibungo ndekwendia narĩ mwanake mũnyinyi tũkĩhoya Ngai mũno ngĩmwĩra nĩ ndakũrathima nĩ ndona wĩhokeku waku tondũ ndagwĩta tũthiĩ mahoya ũgacokia nĩ athire akĩhingũrĩrwo njĩra nĩ Ngai agĩkĩgĩa mũciĩ na agĩka ũhiki mwega na Ngai akĩrathima wĩra wa moko agĩtiga gũcoka kwendia tũkacibũ rĩu akĩambĩrĩria kũgĩra indo Dubai na China na kũrĩa kũngĩ. Mũthenya ũmwe ngĩmwĩta ngĩmũria mũrũ wa ithe witũ kawariganĩirwo nĩ Ngai ũrĩa twatungataga akĩnjĩra nĩ gũkorwo wĩ busy ngĩmwĩra twĩna mahoya Friday na tũrahoera mawĩra biacara citũ na ndaigua tondũ wĩ product yakwa ngwĩte nĩ ndĩrenda gũthara wĩra ũcio waku akĩai harĩa ũkinyĩte rĩ tondũ nĩ acenjirie rĩu nginya kanitha harĩa ũkinyĩte rĩu ona mũtungatĩri ũrĩa ũrarĩithia wĩra ũcio rĩ nĩ mũndũ mũmenyerere wa Ngai na gĩka moko ũguo ngĩmenya nĩ ndethambwo moko tondũ nĩ atongire tũtirĩ refu ĩmwe ngĩmaka ngĩmwĩra nĩguo wanjĩra ona nĩ twagĩthamire kanitha twĩna my wife my dear wife ona nĩ ndĩramũgũrĩire jeep rĩu arathiĩ na jeep nina niĩ rĩu Ngai nĩ anjĩhokeire Lexus 570 aya na hĩndĩ ĩyo gĩthiri wa Ngai hau na kafielda karatũrĩka kũgũrũ atĩ wanjĩra atĩa ndakwĩra atĩrĩrĩ ũgoka mahoya Friday nĩ tũrahoera mawĩra na nĩ ndĩrarathima mawĩra tũtingĩoneka ta inei ũyũ nĩguo njĩrire we nyina wa ng'ania no tuoneke na nĩguo tũkoragwo twĩ busy Ngai kĩrigũ pride ĩno yoimire kũ Mwathani niĩ ndiatigĩrĩire brother ũhana ũũ akĩnjĩra tũthiĩ harĩa ngũgũrĩra ranji ngĩmwĩra ndikwenda
ndikorea. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩragũrĩire my wife Jeep. Nĩndĩronire ngari ici cia Japan nĩ iragũrwo mũno nĩ andũ aingĩ. Ngĩririkana wero ũrĩa twanatuĩkania nake. Ngĩririkana ng'ongo twanambata nake. Ngĩririkana mbura yanaturĩra tũgĩthiĩ tungata nake. Ngĩigua ruo rwa thĩinĩ itendaga kũigua. Na ndarũigua ngĩmwĩra ndona mũthiro waku. No wĩririre no hoe Ngai mũno. One of a pastor twakoragwo nao tũrĩ atano. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra nĩ ndaigua kĩeha na nĩ ndaigua ruo mũno. Atĩ nyumire thigetanĩre mahoya ma Friday na ngũthiĩte papa seri njĩtĩre ng'ania na tũtirĩ sadaka twetagia. Rĩu ndũĩ andũ wathiĩ kũmetĩra mahoya maragia kwĩna harambĩ. Ona ngĩmakoragia kwani kuna harambĩ. Nĩguo tũragio tarĩ mahoya ma March. Tũgĩtanĩra kũrĩ mũragio kwani kuna harambĩ. Kwani mna project gani? Nitakuja baadaye, kadi yangu nitarudisha baadaye. Tondũ nĩ matiĩtĩkĩtie no gũcokanĩrĩria andũ mũthiĩ mahoya. Monago project. Mwathani arogocwo. Andũ matiĩtĩkĩtie no gũcokanĩrĩria andũ nĩgetha mũthaithe Ngai. Makũragia nĩ project ĩrĩkũ mwĩnayo. Agĩkĩndarĩra maũndũ marĩa akĩrĩ namo na ngĩona nĩ ma. Angĩkorwo mũndũ nĩakĩhota kũgũra Jeep rĩ na akagũra Lexus rĩ iria nene ndungu rĩ, mũndũ ũcio ndabatiĩ gũkorwo akĩhoya Ngai. Ngĩmwĩra nĩ thengio. Ngai witũ ndendete mwĩtĩo. Na Ngai witũ ndendete kwenyũrĩrwo ngoro ici ari na ithe witũ mũnengere yothe. Ndũkori ũrĩa gwathire. Tondũ na Jeep icio rĩu itironeka. Ngari icio ndungu rĩu itironeka. Wĩra ũcio wa kũruta ndũroneka. Nĩ ũngĩatĩrĩrĩirwo nĩ Ngai. Tondũ thutha ũcio ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ ĩtatũ nĩguo bũrũri wahingirwo. Ngai aratũiguĩrĩra tha. Na andũ arĩa marĩa Ngai nĩ amatharaga na nĩ amatũmanagĩra nĩ kũigua mataiguaga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thiĩ ũkanĩrĩre na mũgambo mũnene ũkĩiguagwo nĩ andũ a Jerusalemu. Uge atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ atĩrĩrĩ, ha ũhoro waku nĩ ndirikanaga ũrĩa wanyendete hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnyinyi, hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũhũthũ, hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũhũtu nĩ ndirikanaga ũrĩa wanyendete. Hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnyinyi Jeremia nĩ ndirikanaga ũrĩa wanyendete. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga ũrĩa wanyendete hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnyinyi. Ona nĩ ndirikanaga ũrĩa tũimeranĩtie ngoro nawe rĩrĩa ũtarĩ kĩndũ. Nginya Ngai agĩkwaragĩria. Haiya. Ngai nĩ akwaragĩria hĩndĩ ĩyo. Mwathani arogocwo mũno. Mungu alikuwa na kunenea hĩndĩ ĩyo ũtarĩ kĩndũ. Hĩndĩ ĩyo no watũmwo nĩ Ngai wagĩthiaga wagĩkũra na mũgambo wa Jehova Jireh. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũteithie mũno. Hĩndĩ ĩyo takinyĩte bũrũri ũcio ũkinyĩte rĩ, wagĩthaithaga Ngai mũno, wakĩhoyaga Ngai mũno, wakĩambararagia Ngai mũno. Nĩkĩ wekire? Tondũ rĩrĩa warĩ mũnyinyi rĩ, wakiumeranĩtie ngoro na Ngai. Jeremia wa ihinda rĩrĩ. Mwathani arogocwo. James Gacece, Sena Njoki, rĩrĩa warĩ mũnyinyi nĩ umeranĩtie ngoro na Ngai. No rĩu ũgĩte na nguo cia magarũrĩra merĩ nĩ watirikire Mwathani.
Bwana asifiwe sana. Nĩndirikanaga ũrĩa wanyendete hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnyinyi na tũkoimirania ngoro nawe hĩndĩ ĩrĩa ndakũhikirie na ũrĩa wanũmĩrĩire twĩ kũu werũ-inĩ o kũu bũrũri ũrĩa ũtahandagwo irio. Hĩndĩ ĩyo gũtarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa rĩ, ai wendo warĩ igũrũ. Githĩ nduonaga mũthuri na mũtumia me werũ-inĩ matakĩte manyũmba ma gũkomborithia, wendo ũkoragwo wĩ mwega mũno. No mambĩrĩria gũtamba, mũtumia akeikaria, mũthuri akeikaria, ciana ikeikaria, indo ikĩingĩhire, indo ikĩingĩhire. Matukũ macio rĩ, Isiraeli aikaraga eyamũrĩire Jehova tarĩ we wa maciaro ma mbere ma indo iria agethire, tarĩ we wa maciaro ma mbere ma indo iria agethire. Nĩ ũhoro mũritũ mũno na ũhoro wĩ thĩinĩ mũno. Mũndũ o wothe ũrĩa wa kũmũrĩa rĩ nĩ atuĩrĩirwo kũherithio, ũru ũgĩkĩmũkora. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Niĩ aha maciaro ma mbere ndikwenda tũrũgarũge, ndikwenda tũrũgarũge tondũ nĩ ndamaka na ngwĩciria nĩ wacokia meciria maku na thutha, waririkana kũrĩa Ngai akũrutĩte na ũrĩa ũtirikĩte Ngai mahinda maya na mwĩtĩo ũrĩa ũkoragwo naguo, kwĩyambararia kũrĩa ũkoragwo naguo, kũnyarara andũ kũrĩa ũkoragwo ũnyararĩte andũ nakuo, kũmena andũ. Nĩ wekĩrirwo ngoro nĩ Saitani ya kũnyarara andũ na kũmena andũ. No rĩrĩa warĩ mũhũthũ andũ acio nĩ wamacaragia, na nĩ woragia Ngai aroiga atĩa. We Ngai nĩ arĩtie. Na nĩ thekaga mũno, nĩ harĩ andũ thekagĩrĩra mũno, tondũ thimũ ĩno yakwa no ĩkĩngenagia. Nĩ thekagĩrĩra andũ amwe mũno, no ngĩthekaga twarĩkia kwaria nao. Ũguo menyera mũno ndũgakorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa thekaga nĩo, tondũ kũrĩ mũndũ kũhũragĩra thimũ, alo Bishop, Ngai aroiga atĩa, ũrona hana atĩa, nĩnjĩrĩgĩte kwĩhia. Rĩu ũkarigwo atĩrĩ, mũndũ ũcio na mũtirĩ mwaria, ndahũra ĩ, tondũ nĩ njũĩ we nĩ ũronia maũndũ ũnjĩra ũrĩa kũhana kũ gwakwa mũciĩ. Rĩu ũkarigwo atĩrĩ, rĩu ũngĩambĩrĩria kũ? Ona korwo nĩ ũrathi, tondũ andũ nĩ mohirwo meciria ma kwĩrwo, ti kwenda. Nĩ sarakasi iria irarĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na andũ makaga gũthomithio kiugo kĩa Ngai, ũkonaga atĩ mũtungatĩri aratamba ũguo atĩ nĩ ndaimono aratambania nacio. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, cito shetani katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Teratamba na itĩ na itiragwa, andũ makĩeherio ũrutani-inĩ ũyũ wa kiugo kĩa Ngai, makĩingĩrio matũhũhũ thĩinĩ wa meciria-inĩ mao. Rĩu andũ makũrĩte moĩ Ngai ekuga atĩa. Alo aroiga atĩa, ũkamba kũrora namba. Wathari arogocwo, nyamba kũrora namba, rĩu nĩ ndĩmũcĩvĩte sa kũrathiĩ atĩa, aroiga atĩa. Ngai nĩ ndĩciragia ngai nĩ brother ciao maranjũria kuga atĩa. Ngai nĩ arĩtie. Ngai arogĩtũteithia. Ngai ekwaria kũgerera kiugo-inĩ gĩake. Ũrutani ũyũ nĩguo wagire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cia Ngai gũkĩingĩra sarakasi, tũgĩtahwo nĩ maũndũ matiganĩte. Na nĩ kũrĩ andũ tamarathĩire mationaga ta moima kanitha, tondũ thakame ĩyo ĩ thĩinĩ wao. Nĩngamũhe karũgano rũciũ mũkandirikania ka mũirĩtu ũmwe wokire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Twakinyia kamũra-inĩ ga gatatũ na rũciũ nĩ tũgagĩthiĩ na mbere kamũra-inĩ ga kana. No nĩ wega ume lebo-inĩ ĩyo. Ngai kwaria nĩ aragia.
cioneki-inĩ na iroto-inĩ. Ngai kũguũria nĩ aguũragia, no ũguũri ũrĩa ũrarĩ kuo nĩ wa maheni. Ũguũrio wĩ thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, ũrutani wĩ thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, ũtoorania wĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩona wanagerera hau ũkĩũria aroiga atĩa, kwĩna riboti. Ona ũngĩnjũragia kana kwĩna riboti, kariboti ka kwĩ mũndũ ũgũkĩte agatũmana. Mwathani arogocwo mũno. Ka kwĩ mũndũ ũtũmanire hihi na agakũneana riboti yene yake ya igũrũ nĩ rĩarĩtie. Ngai toro tũteithie. Jeremia twehitha guoko-inĩ gwaku Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, no tũhe kũhota gũtuĩria kĩrĩra gĩaku kiugo-inĩ gĩaku na gũthoma kiugo gĩaku. Tũhotithie Mwathani, tharia mwaka ũrĩa wakĩtwo thĩinĩ witũ, mwaka mũkũrũ, ũtwake mwaka ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ kuma thaa 2 nginya thaa 4. Ngũmũtiga moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Rachel Wangari. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũrathimwo nĩ Ngai na mũtũũrio nĩ Ngai na mũrĩithio nĩ Ngai. Goodbye. God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.